Na Ernest ndamugeithia eroreri a Njata TV nĩ ithuĩ twetwo niĩ ndetwo Ernest Njĩra-inĩ wa Gathoni wa kũrĩa Juja. Ithuĩ twĩna mĩako ĩno ya raithi tũgateithania tũkanyitana na arĩa mena mĩgũnda. Okorwo wĩna mĩgũnda ũgoka tũkanyitana tũgaka mĩako tũgacoka ĩgatũcokeria mabataro tũrĩ hamwe. Andũ erĩ makauma thĩna-inĩ. Andũ erĩ makauma thĩna-inĩ na arĩa mũkamaruta thĩna-inĩ. Thengi mũno na karibu. Mũndũ wĩtwo Samuel ngũhe kanya nĩgetha ona ũkĩgeithie eroreri witũ. Amarĩtwo Toguo Igwa, njĩtagwo Samuel Mũrigo wa Igwa. Na ndĩ wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Na gũikara tũgakĩgũra mĩciĩ gũkũ Nairobi. Kũrĩa nĩ gũciarĩrwo. Na niĩ ndokire na kĩoneki kĩu mĩaka ta 11 mĩthiru. Ũgaithio gĩkũrĩte ũkahora. Ũkahora nginya tũgakinya handũ rĩu. Na tugatuĩka nĩ ithuĩ tũrethwo, tũtiretha mũndũ. Mũtiretha andũ. Tũtiretha andũ. Ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩu, he hĩndĩ ndakuonete mwe TV-inĩ na onirika tene ũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ biogas. Na ndiĩ kana nowe kana nĩ ũngĩ. Nĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, nĩ njũkaga na kĩũndũ kĩrĩa gĩtarahanyũkania na andũ. Rĩu nĩ ndendaga kũgũra biogas tondũ andũ makoragwo mabuatĩte iria, no ng'ombe nĩ ĩrĩ indo ingĩ njega mũno cingiuma mbeca. Mai ma ng'ombe mĩthini ĩtũheaga, mĩthini nĩ ĩrĩa tutaga biogas. Na tukĩgũra biogas na tukĩgũra ona goro kwa iria, na nĩ tũgĩthĩte wega, nĩ tuonete sponsorship. Koguo mũrĩmi wothe ũngĩkorwo akĩenda gwakĩrwo biogas na ithuĩraga no tũmwakĩre 100% bora ndakahũthĩre gas ĩyo. Akorwo to nginya akorwo na ng'ombe, nĩ boroko na gĩcoro no kĩone mahuti-inĩ mabuthu. Nĩ gĩcoro mũgũraga kana ĩtagwo liquid manure. Liquid manure nĩ ũtũgũte mahuti ũmathĩe mabuthe coke ũmaringie ũmaikie thĩinĩ wa digester mahĩe maume methane ĩtuĩke gas. Nĩ tũkwenda gũkũrĩha no ũrĩhagwo hau. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ngwĩciria ndĩrĩ mwĩte twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Tũrĩ warĩrĩria ũcio na njĩra nene. Na njĩra nyandandũku. No gĩtũmi kĩa ngorwo ngĩmwĩta thĩinĩ wa Njata TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia gĩkĩro kĩega no igakorwo igĩakwo na thogora wa thĩ, tondũ mwaka ũyũ wa 2018 andũ aingĩ nĩ marenda gũtherema mũno. Mwaka mũthiru nĩ twagiĩka mũno nĩ maũndũ marĩa na ithuĩ no nginya tũke na idea iria igũtũma andũ acio mekete makorwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩgiaga andũ Nairobi nĩ nyũmba cia gũikara, na ti Nairobi mataũni-inĩ mothe ũgakora mũndũ athũkũma mĩaka yake yothe na inũka ũguo moko matheri. Harĩ ũngĩ ũgũkora nĩ agũrire kaburoti ka Wangware kana Gĩthũrai kana Kangemi, no ũgakora nĩ aremirwo nĩ gũgaka tondũ wĩra ũrĩa araruta marĩhi nĩ manini mũno. Twambĩrĩrie harĩ ũngĩenda gũkorwo akĩgĩa nyũmba yake ya gũikara, hihi akwambĩrĩria atĩa mũndũ gwĩtwo Ernest nĩgetha mũndũ ũcio mũthia agakorwo akĩĩta mũikari wa Nairobi mũkombori? Tũrakiria tũrona tũrathiĩ mwena wa mĩako twaingĩra property development, andũ aingĩ mathiĩ mena ya mĩgũnda na andũ nĩ ma-embrace ũndũ ũcio, nĩ moete ũndũ ũcio wa kũgũra mĩgũnda mũno, tondũ ona nĩ kambuni nyingĩ irendia mĩgũnda, Agakuyo, Urithi, no magwĩtĩra mĩgũnda. Andũ othe nĩ marateng'era nacio kambuni, nĩ andũ very young me mawĩra-inĩ metirwo mĩgũnda, nĩ maraheo marũni mawĩra-inĩ kwao, mũndũ agathiĩ akagũra mũgũnda. No agũra mũgũnda ũrakinya hau ũkoiga atĩ nĩ ũka appreciate, no hĩndĩ ĩyo wagũra mũgũnda wĩ mũndũ mũnini, o hinda rĩu no rĩo ũgũcoka ningĩ ũgũrane, wona wahikania wanjie kũgĩa ciana, rĩu tũthendi tũrĩa ũreka atĩ waroria gwĩ family ciambie gũthoma, manjia gũthoma, rĩu ũmenye mĩaka no ĩrathiĩ na mũgũnda ũrĩ o harĩa ũkaumia mbwe ũtarĩ waka o gĩciagia no ũgaka, no waigua nĩ ũrakombora. Koguo ithuĩ na ithuĩ tũgoka wagũra kĩrĩa kĩu ũgoka tũgaikara thĩ tũgagwakĩra nyũmba yaku ya gũikara kĩaya-inĩ kĩu gĩaku, handũ hakoragwo wĩ mũkombori ũgakorwo wĩ tenant witũ ugakorwo nĩ ithuĩ ũrarĩha, no nyũmba ĩyo nĩ kũmĩrĩha ũramĩrĩhĩra, nĩ ta mortgage no ti mortgage, nĩ rent. Tondũ rĩu rĩrĩa wakomba mbeca cia kũgũra mũgũnda nĩ ũrarengwo wĩra-inĩ, no waigua ndũrarĩhĩrwo nyũmba, no koguo ũrarĩha maita maigana. Tũgakwehereria ũhoro wa kĩrĩa rũni rũrũ na kũrĩha nyũmba, ũgakorwo rĩu we ũkĩrĩkia a certain period ĩrĩa tũgũkorwo tũiguithanĩirie kũringana na cost ya nyũmba ĩgatuĩka yaku. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ ũrathomithia, nĩ ũrarĩha nyũmba, no nĩ kũmĩgũra ũramĩgũra.
Okay, nĩ ngũmũne title deed tondũ hau nĩho mũndũ angĩtigĩra mũno. Sasa tũtichanjagi title deed. Mũtioyaga title deed ya ũrĩa tũgwĩka no agreement ũkwandĩka against title deed no yaku. Kwĩ wakiri wandĩke agreement. Lease agreement nĩ ta lease agreement wĩnayo no wĩ tenant witũ kũringana na ũrĩa twĩkĩte atĩ. Ũciria ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega mũno tondũ nĩ ũkora mũndũ arĩkia kũruta mbeca ciake wakora mũndũ rĩngĩ kaingĩ nyũmba njega gũkũ no ũkomborire kuma ngiri 15 nginya ngiri 30 na wakora mbeca icio ũngĩkacokanĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩaka nyũmba nĩ ũgũthiĩ mĩaka mĩingĩ mũno no ũngĩkorwo harĩ handũ ha kũrĩhaga gũkomborithia kana landlord ũkarĩhaga ũkamũrĩhaga na mũthia nyũmba ĩkorwo ĩgĩtuĩka ya mũndũ hau nĩ kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe Sam. Yes. Ũhoro ũyũ mwĩcirĩtie atĩa ũhoro ũcio? Ũrahotekeka atĩa? Nĩ ũndũ ũrahotekeka kana? Ũhoro ũyũ wagua ndũigua ndĩ na mĩaka ta 10 na kĩndũ ngĩruta wĩra ũyũ no nĩ kwambia ũkamba kũiguithia andũ tondũ no hakĩbatara mbeca cia gwaka ũgakĩaria na arata nĩ bengi investor mabengi manja wama convince tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrega tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ JV ĩtagwo joint venture between mwene mũgũnda na rĩu niĩ developer niĩ na nĩ ngwaria na andũ angĩ ndĩmerende hei mbeca tũigĩrĩre kĩũndũ gĩkĩhana to manjĩre Sam mbeca tũgũcoka ihinda rĩigana atĩa ndĩmekĩre mathabu mau mothe no thi bengi ndĩhe deposit ndĩhe mbeca fulani okorwo nĩ 30% marenda ma finance icio ingĩ ũcio nĩ wĩra wakwa kũrĩa mbeca ikuma ona ndũgethĩnie na tũtingĩkwĩra ũke kana wambie gũcorithia to mĩcoro thikũ ici no nginya ũkorwo ucorete ũngĩremwo no tũgũcorere no ũngĩkorwo wĩna ũhoti kana wacorete tene nyũmba ndĩ nĩ coro nĩkahĩtũke nĩ kanyu kana ũthore kana ũgakora nĩ yahĩtũkirwo nĩ mahinda wacorete tarĩ njega ĩgakorwo up to date rĩu nĩ tũgĩcoraga rĩngĩ na tũgacorithia gũtirĩ kĩndũ twĩtagia mwena ũcio twendaga tu atũheo lease agreement kuma mĩaka ũmwe mĩaka 15 ndĩngĩkĩra 15 nĩgetha ithuĩ tũkorwo tuona mbeca citũ nake akorwo tondũ twamwĩtia nyingĩ nĩ akũremwo tukaenda hapo gũtaha kĩake rĩu kaba ũmwĩte tũbeca tũnini no ũraihie kĩ ũraihie ihinda na ũhoro ũcio hihi ũkoragwo ũgĩkinyanĩra kũrĩ andũ arĩkũ nĩ ahũri biacara andĩkwo mũndũ wothe bora nĩ gwaku tondũ gwĩ gwaku no nĩ tũngĩaria nawe twaragia na mwene kĩa kĩu na to nginya ndũgeciria atĩ woka no nginya twĩke no nginya twĩke valuation tuone kana nĩguo tũcoke tũtuĩrie twĩke soil tuorie na andũ angĩ metagwo geofencing matũthimĩre tĩri profile ya kuona kana gwakĩke nyũmba kana nĩ ya ngoroba 5 twoka nginya project ya milioni 100 koguo ndũkarie ũhoro wa mũndũ wa nyũmba ĩmwe twaragie nginya ũhoro wa apartment nĩ tũgũka gwacio tuone ũrĩa magũkorwo magĩteithĩka twathimirwo tĩ na twapuvirwo nema andũ all authority iria relevant nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũcio nĩrĩo tũtuĩkaga decision then tũkũigĩrĩra okorwo nĩ milioni citũ 50 iria tũgũkĩrĩkana na tũgakora milioni citũ tũracienda mĩaka 10 ya kenana wewe wetĩkĩra ũingagĩra kũta mũkombori na ũngĩaga kũrĩha atĩ tondũ nĩ gwaku nĩ tũgũkũruta o tũrĩa tũngĩruta mũkombori ũrĩkũ na tũrehe mũkombori ũngĩ tondũ nĩ tũhete lease nĩ gwitũ mĩaka 10 ya tũkũrĩkanĩra kĩaria ũhoro wa milioni 50 nĩ njũĩ nĩ ũrathitũra andũ aingĩ mũno hihi nĩgetha njakĩrwo nyũmba ĩgũbatara gũkorwo ĩrĩ ya mbeca kuma cigana kwambĩrĩria thĩ tondũ nĩ ũgũkora harĩ mũndũ ũrerorera na nĩ mũrĩmi mũnini hihi thutha wa mĩaka 10 mbeca iria angĩkorwo nete nĩ ngiri 800 ũcio ndarĩ na mwene aca ena mwene tondũ ithuĩ twenda ngiri 15 na ngiri o iria ũrarĩhaga nyũmba tondũ nyũmba ya 2 bedroom nyũmba njega na ndĩmeraga no wakĩrĩ na kuma milioni 1 na ngiri 600 nĩyo nĩ nyũmba njega nĩ standard na nĩ gwaku ũguo no gwaka tu no twoka nĩ nginya kũgũra kĩa nĩrĩo gĩa goro no mũndũ twauga ahotete rĩrĩa arutaga wĩra kana rĩu andĩkĩtwo nĩ akombete kambuni yao kana bengi akagũrĩrwo kĩa rĩu kĩrĩa atarĩ nĩ mbeca cia gwaka na mũndũ athiaga rĩu gwĩciria gwaka ũkagĩa kamũgeni nĩ family rĩu kana ka mbere gagĩthiĩ gũkinyaga gatatũ rĩ na cio thukuru ka mbere nĩ kambia ũhoro wa gwaka ũgathiĩ ũthirĩte rĩu nĩ nĩ hotũkagĩra tukamagĩra okay ndĩrona ta mũrateithĩrĩria andũ arĩa mũrona hihi mũndũ ũraigua nĩ ena wendi mũno wa gũkorwo agĩaka nyũmba twĩtaga aciari aitũ arĩa makire agĩkinya ngoroba ya kana agĩaka yothe no ndekire finishing ona nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora nyũmba skeleton ũkarigwo mũndũ nĩ kĩĩ nĩ mathabu atekĩte nĩ cira wokire rĩu nĩ tũkaga tũgeka mathabu tũgeka valuation tũrĩ na team ya engineers magatwĩra haha
kiria tungigirira nyumba ĩyo tuike nĩ ĩrarehe mbeca tukaria nake ithuĩ tũrĩ gũtinagia mbeca ici ũgathiĩ na 30% na ithuĩ tũgathiĩ na 70% nĩgetha tũkehere gwaku narua no nĩgetha tĩri ũrĩa kana ũtongoria ndũgecirie kwendia gũgũtuĩka nĩ gwaku tiga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ kũmenya nĩ ithuĩ twakũhe kana nĩ ithuĩ twaingĩrĩra gũkũhana ta ũrĩa ũrakaga na nĩ cigũikara na andũ na ciaikara na andũ nĩ wakĩgĩa mbeca cia gũtũrĩha na ũgĩtigwo na ũtongoria handũ ha ikare ũguo tũraga. Okay. Yes. Tuthi kuri mundu gwitwa Ernest. Uhoro uyu uguteithia mwene Kĩana atia? Tiga gukorwo riu wina nyumba ya guikara na nigetha tuke hari mundu uri ungikorwo hihi agikomborithia. Mundu wa guikara aguteithika naki? Mwene gukombora mwene Kĩea aria guka ni ati muoroto wake wari agaka nyumba. Nyama. No mawoni make ni marathie makahengeka ni undu wa maundu maria maroka. Kana kunderu wa thendi. Koguo hindi ĩrĩa wamwakĩra kĩa kĩu nĩ gĩatiga gũikara kĩmbĩa na wamenya ta gũkora nĩ mũingĩ tondũ hĩndĩ ũrarutĩra wĩra Nairobi na wĩna kĩa kũrĩa ka Ngundo Road harĩa ũngĩ ũrendia na kũu harĩa ũngĩ waigire Maathai-inĩ kĩrĩa gĩaka Manyata hau nĩ mĩaka 10 ũkĩrĩkia gũthomithia mĩaka 20 rĩu ũgĩthiĩ kũmwĩrehera haha rĩu nĩ thirikari mũgũnda nĩ wake rĩu wana nĩ mwanyitana rĩu handũ wa mũnyitane no cio kũgiana rĩ ndũke mũnyitane na Sampesa magwakĩre nyũmba we ũikarage harĩa na wĩ mũkombori no ndũhana mũkombori tondũ twagwakĩra nyũmba harĩa kũringana na kĩaya gĩaku ũrĩa kĩigana tirakũgiria kũiga ng'ombe tirakũgiria kũiga ngũkũ andũ harĩa ũgĩthiĩ gũkombora nyũmba ya ngoroba ya gatatũ kũrĩa wenda itumbĩ no ikũrũkire gũthiĩ nduka no ona harĩa ũrateng'era ũkoya itumbĩ kĩaga koguo wĩna freedom ningĩ ndĩrona mũndũ ũcio ta gũkorwo ena freedom tondũ arĩ gwake no rĩngĩ nginya ngui kila kĩndũ ngoroba-inĩ ndũngĩiga ngui kwenda ũngĩiga ngui rĩu nĩ ũtarĩria mwene nyũmba ũbangĩte na ngui ciake na ngui ici ũrenda gũkorwo ũkĩiga ndĩrenda twambe tũthiĩ break hanini na nĩgetha tũgĩcokereria no tũkũgeria kuona kana kũrĩ ũndũ mũngĩteithĩrĩria mũndũ hihi ena kĩeya handũ no ende gũkorwo agĩũkĩra hihi nĩ abutirwo wĩra ndarĩ wĩra hihi mũndũ ũcio nĩ aritaire na arĩ na kamũgũnda handũ no nĩ arigĩtwo ũrĩa angĩkorwo agĩka harĩ ũndũ kangĩmũteithia ona gekĩng'otore thĩinĩ wa mũhuko na thutha ũcio rĩngĩ akorwo akĩgwatĩra nyũmba nene tũkũrutĩrĩria ũhoro ũcio tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene thĩinĩ wa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ twĩna Samuel Mũrĩgĩ na Ernest njĩra-inĩ na nĩ ataaramu ũhoro wĩgiĩ wake wa manyũmba.